Thikũ ĩmwe tu kuma mũndũrũme ũmwe akinyio igoti-inĩ nĩ kũhahama tũirĩtu tũtatũ kĩmwĩrĩ taũni-inĩ ya Gĩthũngũri. Rĩu nao borithi kuma Karuri nĩ marathuthuria mũndũrũme ũngĩ ũrĩa ũrekwo nĩ akoretwo akĩhahama tuhii 8 twa thukuru wa Karuri. Ciana ciumaga thukuru thaa 10 cikagerera ho na araiga nĩ ekĩte ũguo no atĩ nĩ stress akoragwo nacio eka ũndũ ũcio nĩ akenaga. Kũringana na tuhii tũtũ, kamwe kao niko gakoretwo gagĩtwarĩrĩria arĩa angĩ kũrĩ mũndũrũme ũyũ gũkũ marĩkia gwĩkwo mitugo mĩaganu makahoywo gũgacoka mũthenya ũngĩ. Mmoja alionyesha watu naenda tukiwa 4 ama 8, anaanza anatuingisha kidole alafu anatufinya. Aciari aya maugĩte metĩtwo thukuru nĩ Mwarimu thutha wa ciana ici kumbũra, na rĩu ciana ici nĩ citwarĩtwo thibitarĩ-inĩ gũthimwo gũkũ aciari magĩtigwo matukanĩirwo nĩ kĩmako kĩa mitugo ĩrĩa ciana ciao irageretwo. Ngirie kuga nĩ araigua ruo kĩoro agĩthiĩ kĩoro kĩnene. Aracoka araiga nĩ araturwo nĩ ngaĩ gũkũ mwena wa mbere. Nyina akĩmũria nĩkĩ gũthiĩte, akimera kuna mbaba fulani yutushikashika na akitushikashika alafu anatupea hewa yenye inaeleweki hewa ni nini, ni kama ya kitu anawapea kuwapobaza. Kuna mara ya kwanza nilimpeleka hospitali nikifikiria ni ugonjwa. Sasa akishaanza kulalamika anapokwenda choo ni shida. Kũringana na borithi nĩ moete ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ciana ici na aciari gũkũ magĩcarania na mũndũrũme ũyũ agĩtanywo gũikio ngono na gũthitangwo. Ngero cia ciana nyinyi kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ ciongererekete mũno gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na kuoguo mũingĩ ũkĩũria ageri ngero ĩno gũkinyũkĩrio ikinya rĩhiũ rĩa kĩwatho nĩguo kũhukia mitugo ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.